Kuraihĩrĩria kwa wabici ya Huduma Center nĩ kũgũcũngĩrĩirie maabitha motungata matiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa gũkũ George Gachagua kwamba hema matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ndaragwa nĩgetha magerie gũteithia aikari kwamũkĩra motungata maya. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya gũtungatĩra aikari a matũra ngũrani wodi-inĩ ya Kereitana Rachel Fondo, abitha mũrũgamĩrĩri wa Huduma Center rũhonge-inĩ rwa Olkalau Andrew Mogo aithũrĩtie atĩ thĩna mũnene ũrĩa matũnganĩte naguo nĩ kwĩhĩrĩria kwa namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na ibandĩ. Andũ matiroya ibandĩ, anake anini nĩ aingĩ mũno matoete ibandĩ, na marĩa matete materirikanaga atĩ ibandĩ mũndũ nĩ acoka agathiĩ Huduma Center kana obici cia ibandĩ akaheo kĩbandĩ kĩngĩ. Mogo aroiga mũbango ũyũ wa kũrehe motungata maya kũrĩ mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere kwa ihinda nĩguo kũgeria gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makwamĩire icagi-inĩ na matirĩ na ibandĩ, hamwe na kũheana motungata mangĩ marĩa andũ a mwena ũyũ mamanyoteire. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Peter Munyiri ũrĩa ũrathũrima wĩra ũyũ kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Gachagua. Na ũkĩongoria mheshimiwa twathiĩ na mbere kũnyitanĩra tondũ tũtingĩmarĩkia na mũthenya ũmwe, no tũkwetha mĩthenya na tũhote kũmahe services. No tũhoe mũno services ici ciatua kũrehwo harĩa andũ marĩ nĩ wa several fair, tondũ Huduma Center iria ciĩ haha, ya mbere ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Olkalau, ya kerĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, nĩyo ĩngĩ ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Na mũno twarora ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ, andũ aingĩ nĩ mararemwo nĩ tigiti ũcio. Gĩbandĩ rĩngĩ kuoya kana kũ replace nĩ ciringi 100, no tigiti wa kuma haha gũthiĩ Nanyuki gũthiĩ kũ replace gĩbandĩ kĩu gũthiĩ na gũcoka nĩ ciringi 1,000 na kĩndũ. Andũ aingĩ matihota ku afford. Munyiri nĩ orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa maigua ũtungata ũyũ nĩ wakinya kwao nĩgetha matige kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra hamwe na moguni mangĩ kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa kwaga maratathi ma bata mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa waigua huduma mashinani nĩ oka hau hakuhĩ nawe, nĩ wega andũ aitũ maĩtĩkĩre kumĩra tũrorete rĩu kũrĩa gwĩtagwo Ndaragwa mũthenya wa Thursday, na nĩ twa hope andũ nĩ makaumĩra kuoya services ici. Aikari nĩ matũngĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga nĩ mahũthĩirio thabarĩ ndaihu ĩrĩa mathiaga gwetha motungata maya hamwe na gũtaũkĩrwo wega bata wa kwĩgwatĩra maratathi ma bata kuma kũrĩ thirikari. Tũthumbũkaga tondũ most of us youth aingĩ tũtimenyaga kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ-apply indo ta icio kana kũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ, no tondũ wa mheshimiwa MP Gachagua nĩ atũrehera na nĩ easier ku access twĩ gũkũ. Nĩ thiĩte Nyahururu kũu ngetio mbeca ngatiga mabomu kũu na nditeithĩke, no gũkũ nĩ ndateithĩka tondũ nderwo njeterere, no namba ciakwa cia kĩbandĩ cioyo nderwo njeterere. Niĩ ngũkĩte nĩ ũndũ wa kĩbandĩ gĩakwa na nĩ ndĩrarĩ na kĩeha mũno tondũ rĩrĩa kĩorire nĩ ndĩronaga ngwĩyohora kuma o thinacara na nyinũke o thinacara ya hwaĩ-inĩ ndĩ mũnogu na rĩngĩ ona njage gũteithĩka, no ndagĩka ĩno rĩ nĩ ndarĩkĩrio na waiting-inĩ weno na ndĩ mũkenu mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.